Matongoretio ni mũmbunge wa Mumias East Peter Selasia, gikundi kia atongoria kuma kaunti ya Kakamega ni magĩire na gĩikaro na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mathomo megũcokereria thukuru-ini wa secondary wa St Gabriel Isongo. Kiumia kĩhĩtũku TSC ni athamirie arutani 17 thukuru-ini ũyũ kurumirira gĩko kĩa ica ikuhĩ kuria aciari matharĩkĩire arutani aya na kũmahamũrithia ni ũndũ wa kwandĩkithia maumĩrĩra moru kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE. We could not foresee a situation where the teachers would work in a community that was unfriendly to them and that posed a threat to their lives. The decision of the TSC to therefore transfer the teachers was meant to, 1, protect the teachers' lives from insecurity posed by the community, conduct investigations into the incident, allow the community and its leaders to put in place measures that would guarantee that no similar invasion would befall the school in the future. Atongoria aya ni macungite muhera kuri arutani a thukuru uyu kurumirira giko giki makiranira kurutithania wira na honge cia ugitiri niguo gutigirira ugitiri wa arutani thukuru-ini uyu ni ugacirithitio. The entire leadership of Kakamega County, including the Honorable Member for Mumias East, Honorable Peter Selasia, have unreservedly tendered the apology to the principal, all teachers in the Republic, the Teacher Service Commission, and the people of Kenya over the unfortunate incident that occurred at St Gabriel Isongo Secondary School. Gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩciarire matunda amu TSC nĩ ĩranĩire gũtũma arutani angĩ erũ 17 thukuru-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra mathomo nĩ macokereria. As a result of our deliberations, I wish to announce that the Commission will post 17 teachers to the school to ensure that normal teaching and learning activities resume with immediate effect. The political leadership of Kakamega County will conduct sensitization programs to educate the members of the community on proper channels of raising their grievances. B, the Board of Management and the sponsor shall work closely with the county security agencies to ensure that the safety and security of teachers in the school is guaranteed. Ona kuhanoro uguo TSC ikiuria aciari na anyiti itemi angĩ kurutithania wĩra nĩguo kũgacĩrithia maumĩrĩra ma arutwo amu ũyũ ti wĩigĩrĩrĩki wa arutani marĩ oiki. It is unfair to target teachers and blame them entirely when the examination results are not up to the parents' expectations, because results are cumulative efforts of all stakeholders in the education field. Maya magĩũkarĩrĩ TSC ithamĩtie arutani angĩ 6 kuma thukuru wa St Martin Mafuta kaunti-ini ya Uasin Gishu thutha wa aciari kũmahamũrithia. Handũ-inĩ ha KAMITII TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.